Asante na Bwana asifiwe sana. I request us all of us we stand so that we can praise. Tugoshe Ngai witu. Atumugoshe tamahiga meke. Me moyo geithio cio high five umwire tugoshe mwathani tamahiga me moyo. Asante. Thank you. Aya soke weke oguo na ugererie mwathani wega oguo. Bado moko mere na iguru na ugererie mwathani wega oguo. Aya ole Emmanuel mweki wa mbaya gotire kerema kiki kuetera inya wegai gotire kerema kiki kuetera inya wegai ke goithageria dosha kwa kama mkamana kirido yo kirikomi kunde ke goithageria dosha kwa kama mkamana kirido yo
girikomi Moko gwaku kũndindĩkagĩra Thũ ciakwa ikamomoka mwena ngirino yo girikomi Haya cheza kidogo Akinyogwe Para oka ndoerera Otire kĩrĩma kĩngĩkũretera hinya wĩ Ngai Inya mũica wa ndũkinyaga Otire kĩrĩma kĩngĩkũretera hinya wĩ Ngai Gĩkara gĩaku nĩgĩkũiganĩria Thũ ciakwa ikamomoka mwena ngirino yo girikomi Moko gwaku kũndindĩkagĩra Thũ ciakwa ikamomoka mwena ngirino yo girikomi Moko gwaku kũndindĩkagĩra Thũ ciakwa ikamomoka mwena ngirino yo girikomi Inagĩra Ngai wakwa Ndĩinagĩra Ngai wakwa Ndĩinagĩra Ngai wakwa Matukũ makwa mothe Hallelujah, hallelujah Hallelujah, hallelujah Hallelujah, hallelujah Matukũ makwa mothe Ngorogera Ngai wakwa Ngorogera Ngai wakwa Ngorogera Ngai wakwa Matukũ makwa mothe Ngwambararia Ngai wakwa Wambararia Ngai wakwa Wambararia Ngai wakwa Matukũ makwa mothe Ngwambararia Ngai wakwa Wambararia Ngai wakwa Abararia Ngai wakwa Wambararia Ngai wakwa Matukũ makwa mothe Nĩgocaga Ngai wakwa Nĩgocaga Ngai wakwa Wathani nĩgocaga Ngai wakwa Matukũ makwa mothe Nathiĩ tũire tana Waerikana Ĩkuoya na iromo Nĩgũgũthaitha Acio thũ ciakwa cianyona nacio ikatonya Ĩkayorokagĩra Ithaithĩria Niĩ ndingĩriganĩrwo gũcoka Nĩwandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte Nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ndingĩriganĩrwo Gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte Nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega Mathaithana marĩa Ndanathaithana ũkĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku Wendo ũrĩ waroria ũthiũ nakwo Nĩkĩo ndianatuĩka kĩriga harĩ we ndingĩriganĩrwo gũcoka Wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte Nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega Gĩtũngano gĩkĩ Gitũ na baba Ndagĩtuire rĩtwa Ngĩgĩta ciira Atĩ nĩho riri wakwa woimire Mĩtheko yakwa Yathire andũ haha Mũine ndingĩriganĩrwo gũcoka Wandirikanĩire kuga nĩ wega Atĩ Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte Nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega Ruka kidogo, ruka kidogo Ruka kidogo Cheza Cheza kidogo Wapi kelele Gĩtũngano-inĩ gĩkĩ Gitũ na baba ndagĩtuire rĩtwa Ngĩgĩta ciira nĩho riri ũyũ wakwa woimire Mĩtheko yakwa Yathire andũ haha na niĩ ndingĩriganĩrwo gũcoka Wandirikanĩire kuga nĩ wega atĩ Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte Nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ndingĩriganĩrwo gũcoka Wandirikanĩire kuga nĩ wega
wadirikanite nekionyesha shoka akuganewe Agwakonyoro lyokoike Koike Ndatueke teremo Kano inega benine Nadire ndanoga Negoko mane Na Jehova jire Okedirikane Dikeliganeroe Koshoka Koi wadirikaneire Kuganewe Ate Immanueli wakai Neodirikanite Nekeoniena soka Dikeliganeroe Gosoka Ewadirikaneire Immanueli wakai Neodirikanite Nekeoniena soka Kuganewe Aliene ndonda gwaku Wewe umivyo Otoaja ineshaku Korena keguni Ejire kumoya kunde Ekijese kuone Nami edikeliganeroe Koshoka Ewadirikaneire Kuganewe Ate Immanueli wakai Neodirikanite Nekionyesha shoka Kuganewe Aya cheza Eko Kila mtu inua mikono fanye Amenibariki Amenibariki Sema amenibariki Amenibariki Ambia katika jina lake Yesu Amenibariki Sema katika jina lake Yesu amenibariki Ambia ameninua ameninua Ambie katika jina lake Yesu ongea na mtu katika jina lake Yesu ameninua mimi nitamuinua sema nitamuinua Ambie katika jina lake Yesu sema katika jina lake Yesu nitamuinua amenibariki amenibariki jamani sema katika jina lake Yesu sema katika jina lake Yesu mimi amenisamehe sema amenisamehe katika jina lake Yesu amenisamehe katika jina lake Yesu amenisamehe haya cheza kama mtu amesamehewa cheza all the other gods they are the ones of men but you are the most high God there is none like you all the other gods all the other gods they are the ones of men but you are the most high God there is none like you Inua Jehovah you are the most high Ruka Jehovah you are the most high God Jehovah you are the most high Inua vizuri you are the most high God Ruka kisema Jehovah Jehovah Rohi you are the most high God you are the most high you are the most high God all the other kings all the other kings they are the works of men but you are the most high King there is none like you all the other kings all the other kings they are the works of men but you are the most high God there is none like you Jehovah Rohi you are the most high welcome to you are the most high God Jehovah you are the most high yes you are the most high God Sema Jehovah you are the most high Jehovah you are the most high God Jehovah you are the most high yes you are the most high God haya cheza pole pole
ciothe ici twacitũma nĩũndũ wa ciama nene ũratũra kumagio hĩndĩ ciothe nĩũndũ wa karu waku weri amũkĩra icio kuma nini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega Jesũ ũmũthĩ na rũciũ cũthĩrĩria wone ngoma aroiga tũtingĩtoria mĩrimũ mĩingĩ akarehe cũthũ-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ toria mũkĩra icio nĩnguonete wĩ mwega Jesũ ũmũthĩ na rũciũ tene nĩkĩona ndihũ nene rĩmwe nĩngetigĩra ũhoro wakĩheire ona nyitĩte guoko amũkĩra icio kuma nini-inĩ wakwa wĩ mwega Jesũ ũmũthĩ na rũciũ weka makofi bado juu ya kichwa mikono juu ya kichwa kila mtu mikono juu ya kichwa weka kelele kwa Bwana alafu fanya hivi Goshagai korake ate bashia amo ate tato Shagai, Barakanete, Nashia Moko, Nemaderu, Santo Eriki, Wagareya, Teobagai, Rotina Sawe, Ando Wanoari, Wagareya, Ando Wanoari, Koina Mereya, Ando Wanoariki, Onana Waisa. Shika hapa hivi. Ujaga motoro wao niwandika konino negociako uleaga magoroma kwa ihe era tawaiga yamugo ujaga motoro wao niwandika konino negociako uleaga magoroma kwa ihe yakatera tawaiga Ekagia megwe yake ahuru chado Arasiru mediaba Rumebishana peperona Makara memwaki Isabasya kari wako Ikone Ejaga motoro Indegwadika konino Indegosiako Ejaga magoroma Indegapera tawariga Ejaga motoro
unainua mkono wako juu tukimwambia Mungu ni asante sababu amekuwa mwaminifu na Mungu wa karibu. Twabararia moko maitu gaina nigetha tugutuye na tugukumie tondu ti itharu tutingiriganirwo ni gucoka haha Ngai waturathimire tukia mwaka na nigetha Ngai tukwire ni wega nidaguteya nidaguteya wabararia moko makura iguru mwa wewa mararetio igoro mona nedaguteya. We worship you, Father, we give you praise. Nedaguteya akoina merera we mode Nedaguteya so I want you for the praise and all the honor, Lord. Hallelujah. Well, I'm Bararetio. Igoro mona nedaguteya. Jehovah nedaguteya. We come to worship you, to honor you. Wewa bararetio igoro ria maruo na mathena. Ngai wewa bararetio igoro ria bururi witu. Ngai wewa bararetio igoro wa itura ritu. Ngai wewa bararetio igoro ria maundu tugereire gatagati-ini ka mwaka uyu. Wewa bararetio igoro ria economy ya bururi witu. We choose to worship you in the name of Jesus Christ. We choose to worship you in the name of our Lord. Netwagotea, netwakonenehia. Toiga gotire na gotikagea Ngai ungi uhana tawe. We turaga tene na tene. We wihokeku waku wonekanite iguru ria miturire itu. Wihokeku waku wonekanite iguru ria bururi uyu. Ugituhe mbura na kimera kia irio. We wonekanite Mwathani gatagati ka ritu utureithitie oro muthenya. Ngai no getikira tuone mweri mugwanja mweri wa 12 mwaka wa 2025. Jehova nitwakunenehia thiini wa ritwa ria Jesu. Twagutia ni tondu wa aria me mathibitari tondu Ngai we Jehova Rafa ni uhonanagia. Twagutia ni tondu wa ciana citu aria mokite hori ni tondu Ngai we murata wao. Twagutia ni tondu wa micii itu. And we choose to worship you. For you are God and you alone you are faithful. You are holy and you are mighty. Bararia moko maku na iguru. Ngai wangai shio. Uramaki monene. We Ngai monene wa itara monene. Oh we Ngai ota. Bararetio moko maku murenda gotogeria. Gotogeria Ngai. Hallelujah. Gotogeria Ngai. Ngai wa Ngai shio. Gotamaki bonana. Listen, people of God, in the name of Jesus Christ. Ningependa ushike mtu mmoja mikono, mshikane wawili mikono yote miwili kama umeangaliana. Huyo ambaye mnashikana mkono na yeye Mungu amemtoa habari, amemfikisha habari. Aria maratwirorera TV-ini ito ya Inoro, etekera gutuka hari yore. Wetekia Ngai wekaga maundu na ugaruraga maundu. Na ningwenda mundu ucio mwonyitana nake moko, ono ngikorwo wi mucii, uria mwi hakuhi nake, uria murerora nake, twitikie Ngai ati magongona maria marutagwo mweri wa December thakame ya andu igaitikanga bara. Mundu ucio nyitite moko, mundu ucio mwi nake, mundu ucio mwi hamwe, twitikie Ngai
ati ithuĩ tũtigũkinyanĩria magongona oro mothe ma Shaitani. Thakame itũ ndĩgũitĩkanga bara. Hoera mũndũ ũcio gitĩri, ũmenyereri, irathimo, thana wendo wa Ngai. Jehova ũrĩa arĩ mwĩhokeku mũno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, amwĩke maũndũ ma tha, amwĩke maũndũ ma ũtugi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ĩra Ngai tondũ nĩ mwĩhokeku. Pray for that person. Pray for that person. In the name of Jesus. Hallelujah. Rabagadada bazayande. Reketete posaya rabaya. Declare to that person, long life is our portion. Wikarato iganie ne igairito. Wetorania diho. Madena ditikosia mweri wa December. It is our portion. That person becomes more than a conqueror. Victory is our portion. Ate Shaitani ne muhenania. Modosio ne muhotani. Mwaririe kiugo kiorathi. Ate ne kuona mwaka wa 2026. Mwaririe kiugo kiorathi. Ate Ngai ne kumuhetokia mitino ya barabara. Ngai ne kumuhetokia mathina. Ngai ne kumuhetokia ikuo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. We bless you, Father, and we honor your name. Hallelujah. Make it a prayer in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Oh, todo ita nyare ko anie evo kenya pa onie de namo odo maige baba devi ki nie ota okanyare reine nyare heine shaku baba na godaida amararia ni moko manyu na igoro mwere nitagwo koma tweroge doine in this life and journey and walk of life. We pray Jehovah Lord tore nyare akwa na idwe devogo kenya pa kuonane wa hondo kirie iye kaigene deko wa kaigene kwehia we mwadi neilia kwede kwa marareti ya moko hapa kani na netuga nyita hold us by the hand as a nation, Lord. Hold us by your hands as a church of the Father. Shekete peporia. Zeketia rakate de roza. Hallelujah. Komora kujita kwa kuito December jita. Kujita kwa Bwana ni mwezi wa December. Ndio matareti onele. Kama umeachilia mkono wa mwenzako, inua mikono yako miwili. Wale wanatutazama tukiwa wakiwa nyumbani, inua mikono yako, tunamwamini Mungu. It is a prayer that we are making in the month of December and the year of the Lord, year 2026. In the name of Jesus. Tumeinua mikono yetu mbele zako. Lift your hands and tell the Lord. It is our prayer in the month of December.
ndeithie Ohotana Mwathani wakwa Nitoeni ndokadina nani kwenda kona hiwa iguru. Hallelujah. Ohile Ohile oharia oetage nyona baba ogeo na orudie Ohile And this, Lord, is our prayer of faith. Na nituwe Ngai ati ungiona oru wothe ni ugukuhitha na ureke tutoranie na turikie mweri wa December na Ngai ukareka tuone mwaka wa 2026 ta families na aturi a bururi witu wa Kenya. And if you believe the Lord have heard your prayer, appreciate Him by putting your hands together and honoring the Lord in Jesus' mighty name. Hallelujah. Mwenzako huyo mlikuwa mmeshikana mkono, mwangalie, mwambie wewe ni mbarikiwa. Mwire na mundu murathime. Aikara na mundu murathime. Mwire mwezi wa 12 wewe unamaliza kama mshindi, sababu Mungu yu pamoja nawe. Mwire we ndungirumika, we ndungihoteka, mwire ndugukua gikuo premature, mwire shaitani eruguru wa makinya maku, mwire wewe makiria ya mutoria. Mundu ucio muhe high 15 no mwire you are making it in Jesus name. We are making it in Jesus name. King Ero and Inoro TV, can we appreciate our God for we are making it. We are making it. We are making it. We are making it in Jesus' name. Can we declare we are more than conquerors? Idwe twe makiria yake. Hallelujah. Tabararia guoko gwaku guoko rio. Wikaga maundu manene. Wikaga maundu matugi. Wikaga maundu matheru. Okagegania no kamakania wikaga maundu manene. Abararia guo. Wikaga maundu. That is what you are able to do, Heavenly Father. Wikaga maundu Matheru namba okagegania no kamakania. Iria inene nikewonire. Jorodani soke na ruga. Ire mairoga. Ire mairoga geogwa itoro ageta toga. Ashio heni na kwa ikira lati. Inikinia mona maruru. Ina nakikini tiogwa. Wakikoshia kurama. Wikaga maundu. Abararia guoko uge. Wikaga maundu manene. Uwonde guo wikete. Wikaga maundu matugi. Uwonde guo wikete. Wikaga maundu matheru. Okagegania no kamakania. Riri wakudo Tegayana Natayakina Kairoke Watire Nebukadnezaru Nambo yagiraka Jehova Twaragia na mugambo munene Twaragia na kwana marurume Twaragia na kamugambo gasheke Wikaga maundu Abararia guoko gwaku. Wikaga maundu King Ero, if you believe in the nation of China. Wikaga maundu matheru. Okagegania no kamakania. Wikaga maundu Hallelujah. Wikaga maundu Wikaga maundu Okagegania no kamakania. Maniteto memegwate. Ariama Manipete Inapaweteketia. Watu wareke na waona katika jina la Yesu.
your seat. Amen. Kiugo kia Ngai kiugaga Ngai aikaraga rugoco-ini rwake. Ngai aikaraga rugoco-ini rwake. Ndũngĩkĩmũgoca ũguo wage kũrathimwo. You are blessed in Jesus' name. Tukenere Ngai mũno nĩ gũtũhe mweke wa gũkorwo ithuothe kanitha wa Kĩng'ero ũmũthĩ twĩ hamwe na ino vina nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho tondũ wa gũtũhe mweke ũcio. Na karibuni sana eroreri arĩa maratwĩrorera me mũciĩ na marafuata gĩthomo gitũ gĩa Family Sunday Family Service ĩrĩa ĩ itũũra-inĩ ritũ rĩa Karira. Karira nĩ kũgwĩtagwo nĩ andũ Kĩng'ero thĩinĩ wa constituency ya Kabete thĩinĩ wa kaunti ĩno itũ ya Kiambu na bũrũri witũ mũrathime bũrũri wa Kenya. Inyuothe mũratwĩrora mwĩ mũciĩ karibuni sana thani na mũrathime arĩa me mathibitarĩ nĩ tũwĩrĩ tũramũhoera atĩ Ngai nĩ ekũmũhonia na arĩa maremetwo nĩ gũthiĩ kanitha nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. Ithuothe twĩtĩkie Ngai mwĩhokeku no toguo atũhete mweke wa gũkorwo kanitha-inĩ ona inyuĩ Ngai no ekũmũtwaranĩria gatagatĩ ka hatĩka iria mũragerera. Mũndũ ũcio mũriganĩtie mũgeithio mwĩre nĩ ageithio nĩ bwana wao wa cũcũ. Amen. Tũthomeirwo kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli mũrango wa 2 twambĩrĩria mũhari wa 18 na chachu wa Danieli witũ tũthomeire ithomo rĩu wega Gĩthũngũ na Gĩkũyũ. Wale ambao wanatufuata tukiwa nyumbani nikiingia Kiingereza kidogo ni sababu ibada yetu imeshikana siku ya leo. Tunao watu wa kuabudu katika ibada ya Kiswahili, ya Kiingereza na Kikuyu, na kwa hivyo nitaenda nikichanganya lugha ili kila mtu ambaye ako kanisani letu na nchi yetu ya Kenya apate kufanikiwa na neno lake Mungu. Niseme ya kwamba nimeokoka, Yesu ni Bwana, amenilinda, amekuwa wa karibu, na hata kama tuko likizo kazi bado inaendelea. Ore mwiro ni church wade ni wito, just call away. Na I thank God for my wife, she has come today. Karo simama usalimie watu. Umothe ni okire ni erehire. Mwathani arogocwo muno. Mwathani agocwo ona ni ndi mwega ndikuga twirutha nie tondu riu ni mukiui no twirutha no tutire ni no njukewe no age na wega wa Ngai ni utuigaine ni ngumuhoera mambura mega na tondu turakinya handu tukarera tukagia indo miri karehe thina. Mwathani areke wega wa Ngai utuigane na ciana citu na turere kinya tukaigania na murie thiguku wega. Ngai amurathime. Amen. Thank you so much. Ithomo rĩrĩa tũthomeirwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli mũrango wa 2 ngũmũtarĩria maũndũ matano. Tũiga matano. Wa mbere, maandĩko maya marandĩkwo nĩ tondũ wa andũ me ũkombo-inĩ rita rĩa kerĩ. Uga ũkombo rita rĩa kerĩ. Thĩna ũrĩa ũtindĩkaga inoro rĩgũka nĩ gũkorwo no mũhaka ndũgame handũ hamwe na ndihotaga. Ũkombo wa kaigana? Ũkombo wa kerĩ warĩ Babylon. Ũkombo wa mbere nĩ moyo warĩ kũrĩa Misiri. No ũkombo wa kerĩ a Isiraeli mecokirie. Na mecokirie nĩ tondũ wa maũndũ maigana ona no ngũmwĩra maũndũ merĩ tu. Maũndũ marĩa matũmire mecokie ũkombo-inĩ wa mbere ũrĩa ngwenda mũnyite nĩ atĩ makinya bũrũri wa kĩĩranĩro marĩ morage ndũrĩrĩ ciothe iria itũũraga bũrũri ũcio. They were supposed to kill the Amorites, the Jebusites, the Perizzites, the people that were the owners of the land and the country. But when they arrived, makinya bũrũri ũcio rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩaragia ũhoro wa fertility, bũrũri warĩ mũthaka, bũrũri warĩ mbura, season after other season was following each other. Na mahanaga ta Gĩkũyũ, ta ithuĩ. Mũgĩkũyũ angĩrĩma irio, mbura yure ciĩ mũgũnda, kũrĩa mbembe-inĩ ambagia kũrũgia mboco. Na nĩ mũtio ũguo. Na kuo waru-inĩ akambia kũrũgia minji. Tondũ Mũgĩkũyũ ndoĩ gũtera kĩmera kĩ thĩ. Na andũ acio nĩ tondũ wa bũrũri kũmagĩrĩra makĩgwa magĩrĩro-inĩ ma mehia maya merĩ. Wa mbere, mũhĩrĩga wa Benjamin ũrĩa wamatongoragia mbara wona tũirĩtu twa Amori, tũirĩtu twarĩ tũthaka makĩhithĩra tũmwe matioragire tũmwe. Tera mũndũ ũcio mũriganĩtie nake arũme matiambĩrĩria wonje rĩu. Arũme matiambĩrĩria wonje rĩ. Mambĩtie tene.
handu ha morage ndurire iria meritwo manine makiona tuiritu twega magika atia makihithira. So when it came to a time of division of the land, kugaya kwa migunda, ni mowe muhiriga omwe ndwagayaga mugunda. Muhiriga wa Arabi ndwagirirwo ni kugaya mugunda. No mihiriga eno ingi 11 yagaya migunda na yakiriria na yagia na thayo, makiambia ko intermingle na tuiritu turia mehithiire twa Amori, twa Ajebusi, makiambia ko intermingle. Na tondu ni mowe Ngai akosimetaga kihiko na njira ya andu kuonana, andu amambia kuhikania in the terms of sexual engagement, they became worshippers of their gods. And if there is one thing that God hates, ungikoro he kindu Ngai athuire na kindu Ngai atenda, ni mundu witukanetie thiini wa maroho. Na kuguo matukana na tuiritu tutu twa Amori, kiugo kia Ngai gituteithagia kumenya Ngai akimeherera, tondu aria mari etikia a Ngai ingi matietikitie Ngai ya Yahwe, metikitie Ngai ya Bari, magetikia Ngai ya Ashera, magetikia Ngai ya Kalte. Na kuguo Ngai akiambia kumaraihiriria tondu ni metukania, ira mundu ucio mariganitie makihoya ngai cia mihena no matekumenya. That was one sin. They never killed the people that they were supposed to kill, and they intermingled with them. Number 2, mugunda uyu matonya thiini waguo mari maurime miaka 6 kirumaniririo, makareka mugunda uhuruke mwaka wa 7. 6 years continuously. The 7th year the land of the Lord should rest. No tondu mahanaga ta inyuire, tara mundu ucio muriganitie mahanaga Gikuyu, mahanaga ta ithuĩ, tondu mahanaga ta ithuĩ, andu aya makiona kimera after kimera after kimera after kimera. So they tilled the land without a stop, makirima mugunda mategutigithiria miaka 490, 490 years continuously. So what happened? Tondu ni mari marugame mwaka wa 7, o mwaka wa 7 makarugama, na Ngai amerite atiriri, mwaka wa 6 ngamuheaga irio njiganu cia kuria nginya mwaka wa 7, o nginya mukagetha mwaka wa 8. No ni tondu wa kwaga kuiganira na mukoroko wao na kwenda kwihuniriria, makirima mugunda mategutigithiria, ira mundu ucio muriganitie mahanaga tawe. Uri otagia mwire uri otagia uri awitagwo ni irio cie thani na ingi cie kanua. Are we together? Those were the people. Reke gwikithia mathabu ma naihenya. 490 years divided by 7. Zokeria itado thomd. 490 divided by 7, 70 years. Mathire Babyloni miaka igana? Miaka mirongo igana? Miaka mirongo 7. 70 area mayete mugunda magitwarwo ukombo-ini nigetha mugunda wa Ngai uhuruke. Riu ndirenda rore mundu ucio muriganitie maitho kwa maitho, umwire atiriri, uriage taithi, mwire no miriage biu, no miaka ya Ngai kwiriha. Kwa andu matararaniria mutirenda ndeto eno, ira mundu ucio muriganitie urie taithi, no mondore biu, no miaka ya Ngai kwiriha nigeka ati miaka 70 magithio kombo-ini matagirirwo ni guthie, ni tondu wa kwaga gutia uria Ngai amerite. Ndamutariria horo wa mehia maigana? O meri tu. Mari maundu maingi, no mehia meri magituma macokio kombo-ini. Mathio kombo-ini, one of the things that was supposed to happen, tondu matahwo ni Babyloni ri, macoka matahwo ni Persia, macoka matahwo ni Assyria, undu umwe wari wikike ni kugie na andu ogi meguthomithio miriga ya Babyloni, na gugicario andu a Danieli, Azaria na Mesheki, makionwo ni andu ogi muno, magitwarwo mbere ya muthamaki nigetha magabundithio. Murango wa mbere ungiuthoma ni mukuigua andu acio ni mari maheo irio cia metha ya muthamaki, na kiugo kia Ngai kiuga atiriri, o magitua itua matigwethahia na irio cia metha yake ya muthamaki. And the Bible speaks about them in the book of Daniel chapter 1 and verses 19. When they were taken back to the king again to be interviewed, the Bible says the king found them so knowledgeable that they could not be compared with any man because they were so wise. Can you tell your neighbor they could not be compared?
Nera mundu ucio muriganitie ne guthomithio kaundu ka mbere mwire atiriri thina waku muturire-ini ri ni mwigerekanio kwenda kwiringithania na ki na andu aria angi ta mwire you are fearfully and wonderfully made in the image of God. Mwire utige mwigerekanio wikare wiwe. Are we together? Ungiona mundu agirirwo ni nguo tiga guthie kwigeria tondu to mwake gwike atia. Ungiona Vickers Warden yekirite gikuo sakiura sawa we wahota guthie gugikira kihane tari kithuru uharukirie ta wina maternity no tondu we ni amwagirira uthie ucarie ria ikwagagire ira mundu ucio mwitiganitie mwigerekanio wekire atia tiganai no horo ucio hindiria Danieli makwalifairwo gukigio gwati bururi-ini muthamaki akirota arotari agita andu aria oge na araguri na tarani nigetha mamwire uria ararotire na mamutaurire kiroto mbere yo ri muthamaki eraga andu kiroto magataura no rita riri professor amera atiriri njira yuria ndirarotire na munjire the meaning. It was next to impossible. It could not happen. Andu aria mageragia gwiciria andu aria oge andu aria atauri maundu araguri mageria makiremwo ira mundu ucio muriganitie mundu wathe ni ageragia na akaremwo ni turatwarana hindi iria maremirwo muthamaki akiruta watho uthiuruke bururi mugima nigetha andu aria othe ogi na araguri na andu aria othe mamutaraga moragwo atumia ao moragwo na ciana ciao ciuragwo na nyumba ciao ituike hiba cia muhu. Hindi iria Danieli maiguire oguo na ni makorwo matonyio kirathi gia tarani na ni makorwo matonyio kirathi kia andu aria ogi magitigira makirana atiriri undu uyu ni ugutukora na ithue ni tugukua. Danieli agithaitha athie against the protocol. Kendi mutaria na kanitha wa Anglikani gaga gitu turiri ungienda gukinya hefuana ri no muhaka wambe ogere he wa menjo ukagerio turaini twa thuria kanitha nigetha ukinye hefuana ira mundu ucio muriganitie ni harika mutaratara nduthiaga oro gi no ndeto iria Danieli mageragira akigwa ici ndirabatara wa menjo ira mundu ucio muriganitie he handu bataraga gutwikania mihaka andu kimwire he handu tabataraga wa menjo ugikinya gwifuana turaiguana. Hindi iria Danieli amenyire gikuo nikimarorete agithie against the protocol to the king direct akinya kwe muthamaki akimwira watho ucio rutite ni watho muhio ni ngwenda uhe kamweke thie kwi ngai iria cikaraga kuria gutonagwo ni andu. I want to go and seek and consult the God who lives in the secret places. The Bible says muthamaki agitia Danieli na akimwitikiria athie ageke oguo. Can you tell your neighbor ni kuri ngai wa ihinda ria keri? Hindi iria Danieli athire kiugo kiake kiugaga akioya arata akia thiini na riu ni hindi kwambia kumuthomithia maundu makwa mana tondu ndamuthomithia wa mbere akioya arata akia thiini the inner circle na hau niho twambiririe guthomerwo ni church warden akioya andu akia thiini. Tell your neighbor inner circle. Na ni kwenda ujurie neighbor atiriri mwaka uyu ri araniria imuria mwaka uyu ri ukoretwo ugicera nao. Ask your neighbor who have been your company. Because let me tell you, high chances are you are a product of your influence. Andu aria uceraga nao mitugo iria wikaga niyo mekaga. True or true? Tell your neighbor who is your company. So Daniel called the inner circle. Kiugo kiake kiuga magithie nigetha magathaithe Ngai na magikaira Ngai wa iguru nake Ngai akigua kiriro kiao na gwitha thita cia utukuri Ngai akimoimirira amoimirira ri akimera ria muthamaki ararotete na akimera gitumi gia kiroto. Can you tell your neighbor you are in a circle? Na ni ngwenda guguthomithia kaundu gaka ngwire atiriri
Ungikorwo mwaka wa 2025 ucerete na mundu utarakuongerera value, nama ni urabatara gutigana na mundu ucio. Ungikorwo ucerete na mundu okuonagia mauru maku, no juko agiuka, no muhahe agiuka, no mehemehe agiuka, rukatio ni benaskia neighbor tondu we murata wako ari unyogereire value iriku. And it is so unfortunate, edwa kwa thiini wa Mwathani, arata aria tukoragwo nao muturire-ini makwendaga riria wina hinya, makwendaga riria wina kanyamu, no hindi iria uraharuruka magagutiganiria. Ndiwe kana ni muri mwekora handu ndanekora, uhurire murata waku ukamwira ngombera 500, agakwira na ari korwo ni ukuhurire rucini, na ari korwo ni ugukite thaa icio ingi tondu ndakorwo ndeka atia. Tera mundu se muriganeti aguo niguo andu mahana. Na andu ingi muturire-ini uyu makwendaga ni kiria wina kio, ti tondu woria we uri. They love you because of what you have. Heka rwimbo kainagwo ni a professor na chairman wa kama andu acio miaka ya 70 60 Gen Z matingikamenya. Heinagwo na mwalimu wako aya no akamenya na Sara wako aya ati Fatuma na Nyabura na muiretu wa Kinyi matuire Fatuma nanya na muire mat ne moigwa korea boomers mari riu na kwaya ni weratongoria na yuma giathe na ndingiona. Those are people, for your information. No gikorwo heitua wagirwo ni gutuo kirikia 2025. If you have some people who have not added value in your life, separate yourself from them. You need people who give you a plus, not a minus. And year 2026, gayaro gutumira arata megukuongerera value. 2026 gayaro gutumira arata megutumokure. 2026 gayaro gutumira arata matari toxic, arata mena value, arata mangikurathima, arata mangikurehithiria utonga, arata mangikuhe new ideas. Can you tell your neighbor, I need a change of friends? Are you together? Na ni urabatara kabokorwo na murata omwe mwega gukira okorwo na arata 5 matakuongagirira value. Are we together? So when they prayed, mao ya Ngai Danieli acokerio ri na maigua Mwathani ni amera kiroto ri matanacoka kwi muthamaki magicokeria Ngai ngatho. And this is our concept today. Edwa kwa thiini wa Ngai tutanatonya mwaka wa 2026. We are gathering as families on the first Sunday of December. Kwira Ngai kuria tumete niwe tutwarite. Haha tukinyete we Ebeneza. Haria turathie Ngai niwe turavatara. Ungikorwo he kindu Ngai endete, it is a heart of gratitude. Can you tell your neighbor a heart of thanksgiving? Ngai ni endete ngoro e ngatho na ngoro e mutiaga. Na ni nguguthaitha mweri wothe wa December ona ugithie mambura thiukiraga Ngai ni wega to ti kumuhaka uramuhakite andu magikua ni mitino ya barabara, ti kumuhaka uramuhakite andu makiona mathena Ngai agagutua matigari, ti kumuhaka umuhakite ukorwo wi muoyo. Tell your neighbor, be grateful in the month of December. Nituraiguana Mashokia gathori. I take you to verses 21. And I want us to read together if Rachel can project this. Verses 21. And this is my third lesson. Edwa kwa thiini wa Ngai. A heart of gratitude. Can we read together as people who went to school and group of school together? He changes times. Moradho matadwa school of groups. Todo matadwa group of school. Hallelujah. He changes and seasons. He deposes kings and raises up others. He gives to the and knowledge. Tarakitu tuarane kaundo kwa kaundo. Ngai niwe ocenjagia mahinda na agacenjia imera. Then season. And tell your neighbor. Tuturaga mahinda na imera. Are you together? Na ningwenda kwariria generation yakwa, the millennials and the Gen Zs. If you want to know what the future holds, umuthi utigire no warora wa micamo etagwo wa miano kana wa micamo ma
wa mĩcino one wa mĩcino wirorere wa mĩcino ũmuone harĩa cũcũ ũguo aikarĩte ndĩrathi kũmũhera gĩathĩ harĩa ndĩrathi kũmũhakĩra maguta harĩa ũmenye that is your future in waiting. Wona ũgĩkĩra nguo ĩkanyita mwĩrĩ ũkamenya that is your future in waiting. Wona ũkĩhaka makeup ĩkanyita ũthiũ ũngĩhaka wa mĩcino makeup ciana ingĩambia kũmũrĩra ahana an accident waiting to happen yagĩte handũ ĩngĩnyita tera mũndũ ũcio mũriganĩtie ĩyo nĩyo future. Wona ũgĩkĩra nguo ĩkanyita hips ũthiĩ ũrore cũguo atĩ ĩkĩraga kĩrinda ũguo na ndamenyaga kĩna mbere na kĩna thutha ndamenyaga nyororo nĩ ĩkiri atĩa nĩ hũgũkire tera mũndũ ũcio mũriganĩtie ĩyo nĩyo future. Uthi urore guka wanyu wamenje utigirira wathiĩ Mũrang'a tondũ ũgũthiĩ Mũrang'a urore guka wanyu akĩrĩa keni na ndarĩ na thwiti kanua ũkamenya ĩyo nĩyo kĩ hĩndĩ wamenje tũgagũkorwo kĩrĩa magego ũtarĩ na thwiti kĩ ĩra mũndũ ũcio mũriganĩtie wona ũgĩkĩnda njuĩrĩ ũririkane cũguo arĩ mũthaka gũgũkĩra ya cũguo yahakagwo thĩrĩga gacoke agacinwo ũguo na gĩkombe gacinwo na gĩkombe gacinwo na gĩkombe ĩkarũgama ĩgaikara sawa agacoka agakĩra kaguo getagwo A-shape gacakiura agacoka agekĩra kĩratũ kĩa wenji agacoka akahaka thĩrĩga cũguo ahĩtũkaga itũra anake makararama ũmũthĩ ũyũ we tũgũrũ twaku tũhana rũthanju na nĩguo tũgire gũkũ kinya kahora ĩra mũndũ ũcio mũriganĩtie kinya kahora tondũ cũguo arĩ mũthaka gũgũkĩra. Tell your neighbor times and seasons. Na mũndũ ima wanu athiaga tu. Mũndũ ima tu athiaga 3. Na nĩ ũru mũno mũndũ wĩ form 1 akĩbehave ta mũndũ wa standard 1. Ĩra mũndũ ũcio mũriganĩtie mũndũ agimara nĩ acenjagia icera. Are we together? Tell your neighbor times and seasons. Nendo kwa thĩinĩ wa Mwathani kĩmera gĩtihananaga na kĩrĩa kĩngĩ ũngĩgera kĩmera kĩoritũ rũciũ rwaku nĩ rũkagĩra tondũ kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga atĩrĩrĩ kĩeha nĩ kũrarĩra kĩraragĩrĩra rũcinĩ gũgacoka gĩkeno. The season that you are going through today nĩ ngwenda gũkũũmĩrĩria ũngĩkorwo nĩ ũrarĩra maithori momothe nĩ wĩira wa rũciũ ruo ruomothe nĩ wĩira wa rũciũ safaringi omothe nĩ wĩira wa rũciũ. Aroma mũrango wa 8 kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga atĩrĩrĩ kũgiĩka kuo mothe gũtingĩringithanio na riri ũrĩa twetereire. Andũ arĩa me bũrũri wa Kenya na kanitha wa Kĩng'ero tũkwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ mathĩna ma 2025 tũtiramagerera 2026 nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagia mahinda na agacenjia imera. Tell your neighbor times and seasons. Ĩtũratwarana tara mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre kĩmera gĩkĩ ũrĩrĩ ũkĩhũthĩre wega tondũ he hĩndĩ ũgetwo former. Michael mũtũgie mũno na wamenjwo nĩ inyuĩrĩri nda Mandevi arorete kũritaya Professor arerora mũthako harĩa thutha he hĩndĩ ũgetwo former leader thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na mũndũ ũcio mũriganĩtie kĩmera gĩkĩ ũkĩhũthĩre wega tondũ mahinda nĩ mekaga atĩa. Number 2, he deposes kings and raises up other. Tarekei ndĩmwĩre agenda ya gũtua mũndũ mũthamaki nĩ ya Ngai. Agenda ya ũngĩaga gũtuĩka mwĩhokeku kũharũrũkia no Ngai. Ngai akũhe ofici ruta wĩra wega. Andũ arĩa mahetwo wathani thĩinĩ wa bũrũri witũ marute wĩra wega tondũ wĩra wa kwambararia nĩ wao. Nĩ mwendwa kwa thĩinĩ wa Mwathani tiga moimĩrire tena mũgĩthiĩ gũthurana mwĩciragia nĩ inyuĩ mwatũmire mũndũ atuĩke mũthamaki. Mũndũ ũrĩa ũtũmaga mũndũ atuĩke mũthamaki no ngĩnogia andũ ũrĩa wambararĩtie Saũlũ no wacokire kwĩrira nĩ tondũ wa gwĩka atĩa. Ĩra mũndũ ũcio mũriganĩtie waheo gaturwa kahũthĩre wega ũtanaharũrũ. Gatatũ nĩ ndigũkĩenda kũnyitwo. He gives wisdom. He gives wisdom. He gives wisdom to and knowledge to the. Ngai nĩwe ũheaga ũũgĩ kũrĩ arĩa marenda gũtaũkwo na arĩa mataũkagwo nĩ maũndũ ma hitho-rĩ athiaga akĩmongagĩrĩra ũũgĩ oro mũthenya. Endwa kwa thĩinĩ wa Ngai, what you have learned in the year 2025, you cannot repeat the same mistakes that you went through when you are going to 2026. Treat mwaka wa 2025 as a lesson learned. Tell your neighbor we gũthoma
Mundu ekaga kigerio agathie kirathi kiu kingi. Andu na twatonyire standard 1 na natharĩ miaka ya 90 tweragwo tunyite ki na nie ni ndagiikire muno tondu ndi mukuhi na ni mwendikire nyama nyingi gutugwa kunyitire ndina miaka 8 niguo ndahutirie na kara, and it was an achievement. Kuhutia gutu to me it was an achievement. Ndathomire na miaka 8 ndonagwo hana guka wa classmates tondu aria angi mahutagia gutu mari o anini. Mundu ahutia gutu atonyaga kirathi wahituka gathie kiu kingi wahituka gathie kiu kingi. No he mwana kiomwe na karo ni muone amwita ni murata bitu acokere standard 3 maita mana. Acokere standard 3 maita maigana. Watho wa hindi ya soitoti ni wacenjirie. Riu mundu athiaga agithomaga progressively baticokeraga. No kwa Ngai utiri gwacenjia watho. Ira mundu ucio muriganetie warega guthoma ugutura wigicokeri. Susu mukuru no ewanu. Guka mukuru no ewanu. Uthomaga na ciana cia wanu uhana guka wao. Mwire ucio ni wana wa kiroho. Mwire gimara ugitonya 2026 githomo kiria thomete ni kiiganu. Are we together? Learn a lesson, be a discerning person, and there is God who takes people from one glory to another glory. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Tuhurire Ngai ruhire wega ro andu mahunjiirio wega magakena. Tunaweza piga makofi mazuri kuliko hayo. Thank you, thank you, thank you. Niturathimitwo. Ngai nehejagia ki mahinda na agacenjia imera. Tukugatha Ngai muno ni tondu wa kiugo kiu kia goro uguo. Riu ni hindi ya kurehe mihothi itu. Na tukurehe mihothi itu ta andu marenda kugarurirwo kimera. Kiume kiagire na gituike kiegega. Aria makwenda kuhuthira pay bill. For those who want to use the pay bill, our pay bill is 758301. 758301. Account unaweza andika kenye unapeana. Kama ni offering andika offering. Kama ni Thanksgiving andika Thanksgiving. Pay bill number 758301. Account ukiandike niki kiu uratuhe. Na waria twi haha tukurehe mihothi itu o haha. Tuka tuli raini o igire ora tugukaga ukaiga muhothi waku haha. Amwe tukaumira mwena uria aria angi tukaumira mwena uyu ungi. Tuke na raini imwe, raini igire haha, and then we exit using the sides. We rise choir. Aria mukiri mici toguo touga. Ni ukuna pay bill 758301. Na account number wadike ni muhothi, wadike ni offering, hau ha account number wadike offering. Tusimame. Joni watu tutoe sadaka, tuase
Sasa wakati umefika kwenda mbele ya Mungu wangu, aone nilivyoandaa zawadi ya leo. Nitamwambia Bwana, pokea kidogo nilichonacho, bali wewe Mungu wanijua, siwezi hata kueleza. Na kusihi sana Baba, unipokee, nigawie na baraka niwe salama. Yametoka kwa Mungu, hivyo nami nikosa kusahau kumshukuru. Kwani kuwepo leo ili kazi ya nani? Kamwe mimi sitapata uwezo pasipo Mungu. Sasa wakati umefika mbele ya Mungu wangu, aone nilivyoandaa zawadi ya leo. Sasa wakati umefika mbele ya Mungu wangu, mimi aone nilivyoandaa zawadi ya leo. Nitamwambia Bwana, pokea hii sana Baba, unipokee, nigawie na baraka niwe salama. Naomba sisi wote tusimame, rafiki zangu na ndugu zangu, katika jina la Yesu Kristo. Tumeambiwa na neno la Mungu, yale yote tutasikizana hapa duniani hata juu mbinguni itatimizwa. Inoro TV kuwa huku kwetu hii ni baraka, na ni kama nchi yote ya Kenya wale ambao wanatazama Royal Media wako huku. Ni kweli? Nataka tuchukue wakati huu kutabiria nchi yetu, sababu wengi wetu ni kama tumechoka. Kweli rongo. Ambao tunaishi nchi yetu tunasikia kama tunapotewa nguvu. Na nataka tunene tukishikana na wale wanatuangalia kutoka nyumbani, mahospitalini, kwa hoteli. Sisi wote tukiri kwamba tunamaliza mwaka huu vyema vizuri. Serikali yetu itamaliza vyema na vizuri, na mwaka wa 2026 tutakuwa salama na vyema. Thini wale twari ya Yesu. Na negwenda woenda gekemo and speak a word for the nation even before I decree. Speak a word for this land and nation. Aria kiugo tondo Ngai ni igwaga ihoya rito. Speak a word. Higa maitho maku, tumora kanua gaku, aria wetikini wa Ngai that these things the Lord is going to favor our land. The Lord is going to favor our nation. Thini wale twari ya Yesu Kristo. The God is going to change the story. The God is going to change the situation in the name of Jesus Christ. And in his faithfulness, the Lord is going to shower a lot of blessing in the name of Jesus Christ. Thegio Ngai ni tondu ithue ni utowe, ithue turi andu aku, ithue twi ciana ciaku, twi wira wa moko maku. Thegio Ngai ni haria uturutite, thegio ni haria utukinyitie. Thegio Ngai ni tondu wa gutuma Royal Media yuke thiini wa itura riri na thiini wa kanitha witu. Thegio ni tondu Ngai bururi witu ni uwe. Thegio Mwathani ni tondu ni uwe ahuria biashara bururi-ini uyu, aikaria bururi uyu, arutia wira bururi-ini uyu, andu aria tutumaga economy ya bururi uyu thie na mbere. Thirikari itu ni umiuwe, Mwathani migunda itu ni umiuwe, na mawira ma moko maitu ni umowe. Twanirira wega waku, twanirira utugi waku, twanirira kirathimo giku. Toiga Ngai we mwega, Ngai we mutugi, Ngai we mwihokeku, na ithue twi makiria ya atoria. May your faithfulness, God Almighty, be evident in the name of Jesus Christ. May your favor, Lord Almighty, be evident in the name of Jesus Christ. Na tuagotea na tuakunenehia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe na Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Mwathani ni joe tukadiga na nikwe dakona biriwa bigoro oire oarea ometa genyona ogea na oru
twahoya ati ona aria methe muno Ngai wa matuire ni ukumaruta uruine wa ndwari na mathina maria maragerera na ithuothe ututue arata aku tukirikia mwaka uyu turorikia na rwimbo rwa hotani turorikia na ugima mwega wa mwiri turorikia na thayo wa ngoro turorikia twina gikeno kia uhonokio ithuothe Ngai tuture turi arata aku nawe uture wi Ngai witu indo iria twaheana ari mihothi Ngai urocitheria urociamura mundu wothe waheane mucii ekuri aria maratwirorera urorathima wira wa moko mao na urathime mawira ma moko maitu tukiumagara na tukihunduka tuone magegania maku turi bururi wa aria me muoyo na Ngai uturerie mbura ya kirathimo that our pockets of our Father we shall feel thy blessing and goodness in the land of the living riri ari ni ihoya ritu ria witikio thiini wa ritwa ria Ngai ithe na Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Amen. Tunyitithanie moko maitu tuhurire Ngai witu ruhiro wega. Appreciate our God. Thiini wa ritwa ria Jesu tucokerie Inoro TV ngatho, tucokerie andu aya megutuoyaga video ngatho, tumahurire ruhiro wega ni wira mwega. May the Lord bless you and may the Lord favor you. Ira mundu ucio muriganitie ni weka wega ni guikara ta mundu ngionwo TV-ini na guikara na githithi githeru. Mwire Ngai arokurathima no tonye kimera kieru. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Mwathani wakwa nĩnjũĩ niĩ ndũkaniga nĩngwenda ngona iwa igũrũ na niĩ hihi nĩ woiguĩte bypass ĩno njerũ ĩrakuoya kuma Mara gũthiĩ Juja. Rĩu hau nĩho twĩna buroti ici tũrakwenderia 800,000 wagũra cash na 800,000 ma 50 wagũra na installments. Wĩra witũ mũnene tũigire nĩ gũgwethera mũgũnda kũndũ kũrĩa kwĩna mabataro marĩa makoragwo makĩendekana. Kũndũ gũkũ kwĩna thitima, kwĩna maĩ, kwĩna macukuru o hamwe na makanitha. Mũgũnda ũyũ wĩna title deed na tũraheana mwaka ũmwe kũrĩha no kũigĩrĩrwo ciringi 100,000. Buroti na title na title na title. Hore thimo 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Open this gate. Landlord, my uncle is not around. Are you sure? Yes, he just told me. Viusasa brings you Emanuela. Manela. Ordinary papi cannot prepare. Hey! There's never a dull moment around Emanuela. Uncle Rano. Why? Catch this rib-cracking comedy only on Viusasa. Emanuela! There's so much entertainment on Viusasa. Now, wow. We mushiarika na mũrutwo ũretha college, karibu Transafric College Thika Town. Kwĩyandĩkithia intake ya January na February 2026 nĩ kũrathiĩ na mbere. Twĩna kothi cia craft, certificate na diploma level ta business management, hotel and catering, barista, hairdressing, mass communication, IT, electrical na motor vehicle engineering, plumbing, caregiver na ingĩ nyingĩ. Nĩ twethagira arutwo aitũ mawĩra na attachment gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Twĩna hostels hamwe na irio kwa marĩhi mabacĩrĩre. Ũhoro makĩria tũmarĩtwa rĩaku na kothi kana ũtũhũrĩre thimũ 0722 518 307. Transafric College Thika Town, developing people, inspiring future.
Ewama Properties Limited. Thutha wa kwendia mugunda wa Ibirikani Phase 1, Phase 2 na Phase 3 Kajiado County na tukaheana title na nikio riu tukureheire Ibirikani Phase 4 na Phase 5 na riu twina December special offer ukegwatira broti ya 50 by 100 na shiringi ngiri igana rimwe ria 75 tu wariha cash. Ririkana December special offer turakuhe kuri migunda itu yothe ta Joska, Gilgil, Naivasha, Matu, Embu, Sagana na Makoyo Manaja. Tuhurire thimo 0720769999 kanoshere wa ofisi shito Kiambu Town ugithina Duberi. Ewama Properties Limited na kesio witu akauga muthigi witu ni kwihokeka. Maria tukuhaririirie inoro miaraho ni careless. Yes. Wa madereva matatu na pia na huyu wa roli. Andu mugwanja gukua mutino-ini wa barabara mwena wa Misenyi. Ikundi cia aikari Nairobi kuria atongoria mekirire wira handu ha uteti. Na twina riboti ya uthuthuria wa mbunge igie ciiko cia mbirarũ cia Ngeretha mwena wa Nyanyuki. Ndugetikire gutwika ngombo ringi ya gucenjia loko cia mirango yaku gukiire gutukire. Tigirira ni wekira locks cia gikiro kia iguru. Kundu tikoge ni Tenacity Locks Limited. Jorua cia wendia wa loko cia gikiro kia iguru na twi haha ni undu waku. Na riu uhoro mwega ni ati twina mega offers hari mirango ya cuma ya moko, mirango ya theinie na mirango ya cuma iria itari moko nicio cietagwo deadlocks. Ta imagine urahonokia ciringi ngiri 10 o hari katoni ngima ya loko cia theinie kana ngiri 20 hari katoni ngima ya loko cia nja. Uhoro makiria tuhurire thimu kana twandikire WhatsApp 0711776688 kana tucerere duka-ini itu Kijabe Street Nairobi. Tena na tena loko ni Tenacity Locks. Haya, uragia ira tore na andu Fahari Homes na maranjira ngure ni wekire wega ni kumatwara nyina wa Tabrinyo. Haya, ndatigire athie site visit Kithioko. Ni kama mogakwa na maranjira ati nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti 4 na racigura cie nuthu eka. Kai, ateke, kai ucio ni umirae. Wow, na we nama. Haya, reke huria director wa Fahari Homes thimo wigwe. Haya, jina aka bali nyuma moto mahali. Okira na kile broti kadhaa na ile kore ya Kithioko. Na by the hali nacio digaru. Tena ikire hakuina farafara na yathika gadi sahibi. Na by the sina ginya taito. Ora vimo 0704000111 Oka officine Eastern Bypass Igorowa Naivas Yakamaki Star Floor T7. Are you a Kenya government civil servant na ukona ka emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control.
ate Ucio etagwo Martin wa Janet. Arauga githĩ Ngai ndwanduire mwarĩrĩria wa kiugo gĩaku nyinage na nyĩmbo. Ngai ndũkanareke ngaconoka. Ndũrĩrĩ itikanamenye ndũrĩ hinya. Very powerful song. Oh yes. Gwĩciria Martin wa Janet nĩageragia mũno gwĩka rendition ya nyĩmbo ciake mũno. Na nĩendete mũno live music. Live music. Mũndũ ũmwe wa arĩa makoragwo merirĩirie mũno gũkorwo magĩka live music. Rĩkĩo ũrakora rĩu nĩaroya iria inĩte gatene agacicokera ciĩ live. Yes. This is a very good video. Video njega mũno. Ona audio ya ũngĩmĩthikĩrĩria rĩ nĩ rwĩmbo rwega mũno. Koguo Martin wa Janet, asante sana. Yes. Keep the spirit burning. Good job. Mathaa maitũ nĩ mahũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Mathaa maitũ mahũthĩka wega biũ biũ. No wega tũgĩthomio no kono ndũmĩrĩri igĩrĩ ithatũ. Tũthome igĩrĩ ithatũ kamũiria tumagarĩte. Mwena wa Facebook andũ nĩ aingĩ mũno arĩa matwandĩkĩire. Mwena wa Facebook yakwa ya Shiro Ann mũndũ ũgwĩtwo Maltha Kamau auga barikiweni sana. Thank you mũno. Charles Kanyange